Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti 15 iria ithurĩtwo nĩ thirikari gũkorwo ikĩgunĩka na mũigana wa ciringi birioni 15 iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria kũrirũkia ũrĩmi wa thamaki gũkũ bũrũri-inĩ, o hamwe na kũninĩra arĩmi mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo. Ndambĩrĩria na fish pond 2 na ngĩ extend gĩũka fish pond 3. Gũciĩrĩithia ũkona rĩu nĩ wagire kũrĩa gũtwara thamaki icio nginya ũgetagĩra nginya maneighbor marĩ oro ũguo. Halafu kwĩna nyoni iriaga tondũ wĩiriga gũkũ cia mbere ta ciakwa ciarĩo nĩ ngui tondũ ndiekĩrĩte thĩgĩngĩ kana mesh wire, koguo ngui ikaingĩra kũu ikaruta thamaki na nyoni iria ingĩ nacio cioyaga. CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jacqueline Njogu akĩrugũria mũbango ũyũ kaunti-inĩ ĩno, augĩte Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo igĩtongoria na namba nene ya thamaki iria irendio gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo mũbango ũyũ ũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩmi kuma kaunti ĩno gwĩkũria hamwe na gũkũria kaunti ĩyo. Tũkoretwo tũgĩkũria thamaki no ti andũ aingĩ moĩ Kirinyaga nĩ tũkũragia thamaki tondu andu meciragia turimagwo majani, no togu njugire nĩ gũkorwo nginya arĩmi arĩa me nationally renowned makoragwo gũkũ Kirinyaga na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩma thamaki nyingĩ. Last year in the year 2018-2019 nĩ twahotete kũruta thamaki 21 tons cia thamaki kwĩ arĩmi maitũ monde na tũkoretwo tũkĩendia thamaki locally. Njogu augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩharĩrĩirie kũrutithania wĩra na arĩmi aya na kũmateithĩrĩria gwĩkũria, akĩongerera thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩra nĩ yaharĩrĩria kũndũ kũhehu gwa kũiga thamaki ici cia kũra na oho arĩmi makorwo magĩcarĩrio thoko. This program irabandwa nĩ IFAD nĩ tũgũkorwo tũkĩongerera arĩmi marĩa mararĩma thamaki na marĩa mambĩrĩrĩtio kũrĩma thamaki no makĩremererwo nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, mangĩ maratathi nĩ makĩthira, mangĩ gĩkua nĩ maĩ, nĩ tũramatethereria kũrivatarize nĩgetha tũkorwo andũ makĩrĩma thamaki kwa wĩingĩ. Koguo target itũ nĩ gũkorwo within the next 1 year tũkorwo tuongererete production kumagia gwĩ the current 21 tons to around 52 tons in 1 year. Mũbango ũyũ nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arĩmi a thamaki kuma kaunti ĩno, amu o mũrĩmi agũkorwo akĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mbeca ciothe iria arabatara, ũndũ ũrĩa arĩmi aya maugĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo. Mũbango ũyũ warugũrio ũmũthĩ nĩ ũkũhũthia ũrĩmi wa arĩmi a Kirinyaga tondũ ũndũ wa mbere nĩ mekũhota kuona irio tondũ irio nĩ ciakoragwo i challenge. Wahota kũrĩithia thamaki ũtũrĩithagia ũkĩcihe irio itangĩcikũria, koguo hena mũnyaka nĩ ũndũ kana hena ũndũ mwega nĩ atĩ nĩ marĩhotaga kwendia thamaki ciao after 4 months. Kĩrĩa kĩang'etheria mũbango ũyũ nĩ kũigua kaunti nĩ gũtũteithĩrĩria na deep freezers, nayo thirikari national ĩtũteithie na 70% ya kũhe irio, na niĩ ta farmer IGP ni 30%. Ngona mũbango ũcio nĩ mwega na matũra kwĩna ready market. Mũbango ũyũ warĩkia kũrugũrio kaunti-inĩ ciothe 15 iria ithurĩtwo ũratanywo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia namba ya thamaki iria bũrũri ũkoretwo ũkĩgũra mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo kũhũnia thoko nene ya gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.